Daraca-inĩ cia rũĩ rwa Gĩkungu na Kanyerere barabara-inĩ nene ya kuma Sagana gũthiĩ Kutus kũhĩtũkĩra Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo waki wa daraca icio ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, na nĩ ũndũ ũrarakĩte aikari na ahũthĩri a barabara ĩno arĩa maugĩte atĩ nĩ wĩkururĩtie mũno na rĩmwe ũgacũngĩrĩria mĩtino mwena ũyũ. Maugĩte mwene kandarathi ũyũ nĩ agĩrĩirwo kũmũrĩkwo nĩ rũhonge rwa barabara kuona atĩ ngari nyingĩ nĩ iragwa diversion-inĩ ĩno, na harĩa ĩrĩ nĩ haracũngĩrĩria mĩtino ya barabara kana jam rĩrĩa ngari cianyitana. Kũrakorwo gwĩ kũru mũno tondũ ũkĩambatia customer hano nginyagia ũmũgũithie herĩgĩte o mũthenya hatigaga turera ĩragwa, tarĩu hauma hagũ turera kĩroko ĩgũkuĩte ngano ĩgĩtwara Kutus ĩikarire ha mathaa ta matandatũ ĩgĩgoka kũgucio. Morĩtie rũhonge rwa kũramata barabara gũkũ bũrũri-inĩ KENHA kũhamũrithia mwene kandarathi ũyũ angĩkorwo nĩ aremereirwo nĩ kũruta wĩra ũyũ nĩguo enengerwo mũndũ kana kambuni ĩrĩ na ũhoti wa kũũrĩkia. KENHA no njũrie contractor ũcio haraka atunye wĩra kũbio contractor ũrĩa kũrĩkia daraca ĩyo tondũ marori turera itirabota kwambata mau. Thirikari ĩngĩhota nĩ ĩmũtunye contract ĩno tondũ gũtirĩ wĩra naguo haha. Aikari aya maugĩte atĩ kuona bũrũri werekeire hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ he bata makinya ma narua matacũkio nĩguo itigacũngĩrĩrie mĩtino ya barabara mwena ũyũ. Ũguo tũtirenda tũrĩe thigũkũ barabara ĩno ĩho tondũ no ikorwo na accident nyingĩ mũno mambura-inĩ ma tũthiĩte ma thigũkũ ya Christmas. Marori marĩa maingĩ nĩ maremagĩrĩra haha ingĩikagwa ikarega gũkinya mũrigo kũrĩa ithiĩte. Barabara ĩno nĩyo ĩnyitithanĩtie icigo cia ũmbunge inya cia kaunti ya Kirinyaga amu ĩgereire matũũra-inĩ ma Sagana, Kagio, Kutus na Samson Kona, na nĩ ĩhũthĩkaga makĩria nĩ ngari cia gũthiĩ Embu na cia kumĩria magetha mĩgũnda-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Gĩcagũ Wainaina wa Kiarie.